ndingenda kigwe na ndingenda ngigitigira muno tondu tugithambire kiroko ithuothe koguo ri tikuga atiriri wambararia wega ũguo ĩkĩra ũritũ gũithia rĩngĩ ĩkĩra marurumĩ mega sawa ndugu wa mama mũrĩega hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ruthu wa mama na ndĩ mũhonoki nĩ nyenda Jesũ makĩria nĩ ũndũ wa kũhonokia DJ reke twambĩrĩre na rũu Yeah.
Tony MC. Haya. Ongerere no. Yes. Ndega turathikiritie uguo mudogo mudogo. Turathikiritie wega tondu ni kunyitira nyitiriire kidogo. Nyitiriire mufea tondu juno eguka. Ona kinyanye eguku. Kugugia MC ingi murutaga kidogo kidogo tondu uguo niguo guthiaga. Koguo ndena gituo giki nitanamba gwika undu ungi. He MC mukanda iho ihaipaga wega muno na ndiramenya hari iri etagwo MC Mwash eguku ndumuonete handu yathija sawa na tondu yathija na ndiamete na kambuni nyingi muno ciguku na ndiamenya mundu wito Kinyanya eguku tondu ni gutiraga Daudi hindi wa kurora tumaudu gukura tumaudu na tondu Kinyanya niwe mekurutaga wira na mufea bado
na ndio na programu ĩngĩ ndĩrĩ na gĩtĩo gĩkĩ tuhure hicitũ wega ĩkarũhĩrwo kuguo ambararia rũhĩ rwaku nĩgetha ndehe mũndũ witũ Kĩnyanya nĩgetha nake atũtware ũhandi na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo wĩkĩ nĩ ũkorwo wĩ mwega ĩkogwe wĩithia rĩngĩ marume cha ũkaha Kĩnyanya ũcio tagwo Ibu Mũrigiti na mũthenya wa rũciũ rũrũrakĩa tũrĩ igongona inene mũno rwa Ibu Mũrigiti o gũkũ horo ĩno ĩngĩ mwena ũyũ na ningĩ ũcio nĩ mwega. Haya wetagwo Kĩnyanya nake rĩu ngoja kidogo tu mũrũgamie nake rĩu thutha wa mamu tondũ nĩ atũinĩra mweri 18 nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ tiga ĩno Sunday ĩrĩa ĩngĩ harĩa Blue Spring nĩtũgakorwo na igongona inene mũno rĩa thutha wa mamu na ũhoro ũcio nĩ ũgakorwo ũkĩrĩ mwega mũno na tondũ ũcio wakwa hype nĩ amba gũthiĩ nĩwe ngwendaga oke hype kidogo nĩgetha acoke agĩkũrehe rĩu rĩ karibu sana rĩu nĩwe kũ hype. Haya ũcio ũngĩ rĩu nĩ twakinya mwena ũngĩ.